Muthĩnjĩri Ngai tiguitĩrĩrio itagĩrĩrio maguta. Muthĩnjĩri Ngai gũcia aciaragwo. Muthĩnjĩri Ngai ti mũhunjia wa kawaida. Tondũ ndigi nĩ mamumenyeragĩra. Kana makaga kumumenya. Na niho ndimwiraga nenehia Ngai waku. Tia kumulimiti nigetha uhote gukonka. Ngai waku aguteithagia kunyita matura na gwathana na go command. Yes. Ngai waku agikorwo agukinyagia gatura ga kwanyuri. Kigongona gĩaku kĩiganaine na gatura kau na guthiragira hau. No ndũngĩtuĩka ũkũnyua mbaka ya iniũrũ wohe macuka ucoke uthii ukaruithia atumia uthii wĩtĩkĩrĩke Brazil nĩ ũkũhũrwo. Wanyita? Yes. No ngiuma haha na rĩtwa rĩa Jesu uthii Brazil nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka. Ũguo Ngai waku rĩ agĩrwo kũneneha gũkĩra ngai cia andũ arĩa angĩ. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Interior Furnitures na ĩgacoka ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kambuni ĩtagwo Besma Sacco. Besma Sacco nĩ aigithia na kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbeca ciaku nĩgetha ũkaheo rũni wakakombithio ukaruta wĩra. Nĩ andũ marateithĩrĩria andũ kuonjorithia, nĩ andũ marateithĩrĩria andũ nĩ gũthiĩ na mbere. Kũingĩra Besma nĩ kũruta 1,000 wĩyandĩkithie ũtuĩke member ũcoke wanje gũsave mĩeri 3 nginya 6 na hau niho ũkũneo mbeca iria ũgũkorwo ũsavĩte marakũnengera maita 3 maicio ũsavĩte nĩgetha ũige biacara kana ũkorwo na kaũndũ kega kangĩtũma ũthiĩ na mbere. Nĩ maragũteithĩrĩria gũgũthomithia gwĩka biacara ona kũrũgamĩrĩra biacara yaku nginya ĩrũgame na ĩtirie. Nao Interior Furniture nĩo makĩte itĩ icio na tũikarĩire nĩ gĩtĩ gĩthaka mũno, nĩ gĩtĩ kĩa mahogany, gĩtĩ strong. Na aya nĩ kambuni o anake acio manyitanĩte marĩ hamwe makeita Interior Furniture. Synagogue Interior Furniture nĩo mathondekaga gĩtĩ. Ũngĩenda gĩtĩ kĩega, ũngĩenda furniture njega gĩtĩ, na ũngĩenda makabati ma kitchen, makabati ma wardrobe, na ũngĩcoka wende ceiling gũthondekerwo na gypsum kĩndũ gĩthaka, nĩ megũka. Mandĩke namba ciao cia thimũ nĩcio mũrona cigĩthiĩ hau, na cio cia Besma nĩcio mũrona cigĩthiĩ na hau mbere. Na kwĩyandĩkithia Besma nĩ 1,000 na gũcoka na kũingĩra kambuni ya furniture Synagogue Interior Furniture wehũra thimũ namba ĩyo nĩ megũkuonia ũrĩa ũgũtukania nao wakorwo wĩna knowledge, wĩna kaũndũ ũngĩteithĩrĩria, na ũngĩkorwo no wende gĩtĩ ta kĩu nĩ megũgũthondekera gĩtĩ gĩthaka, gĩtĩ kĩna ũthamaki. Erodi na thikĩria Bamase Show ũkũrĩa guothe mũrĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni arĩa mũtũroragĩra mwĩ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Karibuni sana, na mbere ya twarĩtie kana invite mũgeni twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ twarie ũhoro wa kaũndũ karahĩngĩca andũ aingĩ rĩ. Reke ngũtambũre nĩ tondũ wa gũkorwo subscribe thĩinĩ wa channel itũ, gũtũrũmagĩrĩra, gũtiga mawoni, ona gũtũ support, ona gũtũhe mawĩra. Mwathani arokũrathima na gwĩke wega. Na wewe wĩ hau na nĩwonaga video citũ ciothe na ndũrĩ wagĩa kamwe ga gũsubscribe, reke gũsubscribe thĩinĩ wa channel itũ na nĩguo tũhote gũkũra hamwe nawe. Kaũndũ kamwe ngwĩraga mũthenya, Mwathani angĩgakũrathima na mũthenya mwerũ ũkamenyaga ndarĩkĩtie nawe. So mũthenya wa ũmũthĩ ndacoka rĩngĩ kwa Apostle. Ũngĩrora kĩgongona kĩna haha thutha gũkũ nĩ kwa Apostle, kũndũ gũthaka mũno, kĩgongona gĩthaka mũno. Na ndanakũrehe tua yaku, ndanagũtwara tua kũrĩa gwake mũciĩ na tũkamũmenya mũno na tũkamenya ũrĩa aikaraga. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndoka twarie ũhoro wa kaũndũ karahĩngĩca andũ aingĩ mũno, kĩndũ gĩtagwo ũgo na Ūkristiano. No mbere tũkĩrĩtie maũndũ macio rĩ, tũkĩmenya kĩhana atĩa agĩtwĩra kaũndũ gĩkĩkire mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũhoro wa accident rĩ, nĩkĩ gũthiĩ na mbere. Ndungata. Yes sir. Mwathani arogocwo. Amen. Karibu sana kwa Bamase Show. Bamase Show. Oh yes. Kuya nati. Gũtirĩ ũru baba. Ndirĩ na ũru. Yes. Kwakĩrĩire kabũri ũgĩcoka ũgĩgĩthiĩ biũ. Ndambire kumeria hanini we. Ũkĩigua guoya. Ndaiguire guoya hanini. Na andũ nĩmangia mũno. Ndirĩ ndamenya nĩ ũrĩ guoya, ndĩramenyire rĩrĩ. Mũthenya ndĩrarĩ na nyanake gũkũ. Ndikwenda maũndũ macio. Yagwĩkĩrire ho biũ. Biũ. Wona hata ikũhĩtũka na kamera. Nĩ ndĩraroga kamera ũkamenya we, ona mũkĩrũga ũkaroga yes. No nĩ njamba irarĩ njega mũno. Tũrarĩ na show njega. Yes. Na kĩanjuge kuma kwĩrĩgana Ngai nĩ akoretwo ahingũrĩte mĩrango mũno. He kaũndũ ingĩenda connect. Yes. Tondũ kaũndũ kau nĩ njũndũ wanyitire kana hihi nĩ wanyitire. Nĩ twakirie kando, tũgĩakirie mwana wa kahĩĩ. Mwana wa kahĩĩ kando, yes, I remember. Na twamokirie kando rĩ, nĩ kwarahũra twarahũre, gwakia kando nĩ gwakia mwaki. Yes. Kũmakia mwaki tondũ nĩ mahoretio. Yes. Na uchote moto uende ukiomba, ukimtakaza mtoto wa kiume na mtoto yoyote, awe your son, awe your daughter, we bring them back to God.
tuwaitishe kutoka kwa Freemason, tuwaitishe kutoka kwa magei, tuwaitishe kutoka kwa wachawi, tuwaitishe kutoka kwa wizi, tuwaitishe from wherever they are. Mtoto wa Mjaluo, mtoto wa Mkikuyu, mtoto wa Mzungu, wote we demand them hapo ndani. Useme hivyo ndivyo umeakishia mtoto wa kiume, mtoto wa kike moto, na moto ndani yao usizimike tena, moto ndani yao usizimike tena. Tugicoka tugika kaundu twekire ngiuga anake mathie murango-ini. From today wote ni watoto wako, wote ni watoto watakufuata, watakaa kwenye njia zako, watakaa kwenye mapendo yako. Wachungaji, ongozeni hao watoto wakuja kwenye madhabahu, na mimi nitawapokea kwenye madhabahu kwa niaba ya watoto wote, wasichana na wavulana, muwalete kwenye madhabahu. Aria twari nawe muthenya ucio, yes, makiumagario ni ndungata cia Ngai na makiumagario ni athuri na atumia. You are commanding them to come from wherever they are. Yes. Na macoke nyumba-ini ya Ngai. Marehwo aria marehirwo ri, they represented marugamireire generation ino ingi yothe na aria matari kuo. Yes. Aria mari kuo na aria matari kuo makiumagario nginya haha kigongona-ini. Maumagario haha kigongona-ini tukimakiria kando. Wega. Wanyita tugicoka nie ngimarutira sacrifice. Ndarutire sacrifice ya milioni 1 mundu umwe. Ngimarutira as a high priest. Okay. Muthĩnjĩri Ngai. Muthĩnjĩri Ngai ukaingĩ mũno ndetagia mĩhothi. Aca. Na wĩrutani ũngĩenda gũ succeed ũtware na muthĩnjĩri Ngai ũmũhiũkie ũmũmenye. No nĩ ũgũthiĩ kũraihu mũno. Ningĩ wonaga tarĩu rĩrĩa na tigo kĩgana. Yes. Rĩrĩa wonaga ndaingĩra platform-inĩ cianyu. Muona ũrĩa ciambatagĩra. Ndiakwĩrĩ nĩ kĩara gĩa kũnoria. Nginya mũgetĩa mũkanjia kũhũra. Mũno tongire tũĩ ũkime. Asante muthĩnjĩri Ngai ndarũagwo nake. Okay. Wanyita. Tondũ ingĩ kana nĩ kũhingũra Biblia yaku nĩguo ũhote kũmenya muthĩnjĩri Ngai akoragwo ahiana atĩa. Muthĩnjĩri Ngai tigũitĩrĩrio itagĩrĩrio maguta. Muthĩnjĩri Ngai aciaragwo. Muthĩnjĩri Ngai ti mũhunjia wa kawaida. Tondũ ingĩ nĩ mamũmenyeragĩra kana makaga kũmũmenya. Gĩthome ya Gĩthũngũ NIV. Every high priest is selected from among the people. Every high priest is selected. Chosen. Selected. Hau maandũ megũchũcĩtwo. Gatagatĩ-inĩ acio machũcĩtwo rĩ, akarutwo gatagatĩ-inĩ acomorwo ũmwe. And is appointed to represent the people in matters related to God. Representaga andũ in matters related to God. Yani atwaraga andũ mbere ya Ngai. Wanyita na akarugamĩra maũndũ ma Ngai ma andũ kũrĩ Ngai. Na gacoka to offer gifts and sacrifice, na nĩ arutaga gifts iheo na magongona. Wanyita for sins nĩ ũndũ wa wĩhia wa andũ. Wanyita rĩu muthĩnjĩri Ngai ti oke gwĩtie sadaka mũrute sadaka. Aca nĩwe ũrutaga sadaka. Nĩ ũndũ wa wĩhia wa andũ atoĩ. Wĩhia wa andũ atarĩ ona. Nĩ ngũtũmwo itũra nyume handũ ndũmwo itũra Uganda, itũra rĩngĩ handũ Uganda, na thiĩ kũu na ndĩrĩrutĩre sacrifice na matimenye na matimenye kana no kana he sacrifice yarutirwo. Igongona kĩu nĩ rĩtĩkĩrĩkaga na ihenya mũno. He is able to deal gently with those who are ignorant. Nĩ arĩ ũhoti mũno wa kũũmĩrĩria na gũkirĩrĩria andũ acio makoragwo me ignorant. Acio metuaga irimũ, acio metuaga nĩ mohĩga, acio metuaga nĩ matuĩka imenyi. Ũramarutire handũ, ũramũrutire kuma haha ũramũkinyia harĩa, ũramũkorire na subscribers 10,000, arambata cirathiĩ 100,000.
areciria nĩ kĩo gĩake na mũtanacemania nake aratũraga agieka akiritaga no nyita aracoka oro rĩmwe arashoot tondũ wa kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. A high priest akoragwo arĩ kĩgongona we personally nĩ kĩgongona no nyita is a moving altar na niahotaga he is able to deal gently with those who are ignorant and are going astray. Arĩa me ignorant arĩa mahĩtithĩtio njĩra na arĩa marahĩtia njĩra. Tarĩu ndĩna anake ũmũthĩ gũkũ mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩronire anake marahũrĩte gũkũ mũno wanyita nginya nyũmba ĩranunga perfume ĩngĩ ĩrarĩ ho ti ahonoki aingĩ mangĩmetĩkĩra kũrĩa guothe mathiaga nĩ maregagwo ona makiugire wanyita maugĩte matiĩtĩkĩragwo no rĩu Ngai nĩahete ũhoti wa kũmamũkĩra na kũmarutĩra igongona tondũ o matirĩ kĩgongona mangĩhota kũruta matirĩ mathi kũrĩa kũngĩahunjia metagia rehe ngiri 60 ngũrutĩra igongona rehe ngiri 100 ngũrutĩra igongona rehe ngiri 10 ngũrutĩra igongona niĩ ndikũmetia ndihetĩkĩrĩtio ndĩmetie no nyita nderirwo nĩ mekũreho ndakia kandũ moka haha twakia kandũ 1 week later gũrokire anake 500 I agree. Neguo. Na arĩa meharĩirie gũka nĩo aingĩ. Wiki ĩno kana ĩno ĩngĩ anake arĩa othe manyuaga ndawa cia kũrebia nĩ ngũreherwo. Othe nĩ Ngai ũranjĩrire ũguo. Niho ngũcokeria kiũria kĩngĩ ndaigua kĩa ũgĩceneneka haha. Is able to deal gently with those who are ignorant and are going astray since he himself is subject to weakness. Gũtirĩ mũndũ weak ta mũthĩnjĩri Ngai. Venerable mundu wa mageri-inĩ nĩ hinya mũno ta mũthĩnjĩri Ngai. Daudi arĩ mũthĩnjĩri Ngai, Musa arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ũngĩrora andũ acio Abrahamu arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Andũ acio nĩ magũire mageri-inĩ maita maingĩ mũno. Abrahamu aneanire nginya mũka anyita ehererio ngũri. Mũndũ gwĩtwo Daudi nĩ ũrana nĩ kĩonja kĩa andũ aya wega arona nginya mutumia harĩa akona inyamũ rĩkĩinaina ũguo agĩthamba ũrĩa araikĩria maĩ agĩkĩria ũguo rĩagamba ũguo akiuga ndehera rete athire na gatheo kambe koragwo no andũ acio nĩ akaĩri Ngai no nyita no wĩcirie nĩ wamũnyitũkĩria hau andũ acio nĩ arĩrĩri Ngai atĩ ũndũ ona ũngĩ agĩthiĩ ekore ihĩtia-inĩ exactly ni acokaga nĩ arĩ ngoro ya kũrĩrĩra Ngai. Nĩkĩo raigua Daudi akĩrwo nĩ Ngai a man after my heart. Exactly. Abrahamu ona ahĩtĩtie nĩ ũrona nĩ Abimeleki nĩtagwate mũthamaki ũcio atigĩte mũtumia gwake. Ngai nona Abrahamu gĩatiga ũguo nĩkĩuga enda kũhĩtũka nake nĩ ahĩtũka nake niĩ ndirĩ na problem bata nĩ ndũre muoyo no nyita Ngai nake akamũrũĩrĩra mũthamaki akahorio macini. Ti Abrahamu waugire macini ihorio nĩ Ngai. Ũguo mũthĩnjĩri Ngai rĩ nĩ mũndũ ũrũagĩrĩrwo nĩ Ngai, nĩ mũndũ mbara ciake ciothe nĩ Ngai ũrũaga. Ndũngĩmũhũra, gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka na wamũhũra nĩ gũkua ũkuaga. Ũngĩhũra na ũngĩorota mũthĩnjĩri Ngai ũguo Ngai nĩ akuorotaga na akuorotaga na kĩara kĩa ũru. Kengũhe for example twari Mũrang'a nawe mũno na tũgĩkora kũhũrĩtwo tatha kĩwanja kĩgima nĩ Maina wa Magoto TV wanyita na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ ũguoeka arenda kũhũra tatha na magĩtohoreria nginya thitima na magĩthondekete arrangement nyingĩ mũno na andũ kũu ũguo mahoria thitima rĩ rĩndwo niĩ ndathire na hau thutha njukua ngĩturia iru ngĩra Ngai gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku nĩwe ũtũmĩte tũke gũkũ ngĩra Ngai cagũra nĩ ithuĩ kana nĩ agwaya Ngai agĩtwĩra atĩa nĩ inyuĩ ngĩhe Maina wa Magoto mweri mũgima acenji aherere Ngai kana Ngai amũnine. Nĩ ũrĩa mekire mathire gũthĩnja kũhihinya mbũri mahihinyire mbũri 21 makĩngwetaga manyitĩte mbica ya mbũri mbica yakwa
makamekera kanua-inĩ ka mbũri aguo rĩu makemehinya makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Acio othe marĩ igongona-inĩ rĩu rĩ, thikũ ya mũgwanja ĩgĩthira rĩ, othe nĩo makuire. Marongoretie thikũ ya mũgwanja nĩ ngũkua, no thikũ ya mũgwanja matongoretio nĩ Maina wa Makoto makuire the 7th day othe. Niĩ ndiamorotire, niĩ ndiaugire nĩ megũkua, no Ngai ũcio rĩ, nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩrĩa ndarutire kũu rĩ, kĩrĩa wona ndathire twarĩ na Johana na mũndũ ũgwĩtwo Petro, mũkũrinũ ũrĩa wa macuĩrĩ, na andũ acio marĩ andũ erĩ tofauti. Nĩguo mũtiamenyire, marĩ andũ erĩ tofauti. Kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ kĩ mũthuri ũgwĩtwo Johana rĩ, okire hau ta mũrogi ũrĩa warogete rũrĩrĩ, no Petro okire hau ta mũthĩnjĩri Ngai, tondũ Petro ndahucĩkĩte kũroga rũrĩrĩ, no Petro arĩ mbara-inĩ ya mau mau, no nĩ akunũrĩtwo nĩ Ngai ũthĩnjĩri-inĩ. Wanyita? No Johana rĩ, arũgamĩrĩire kĩgongona kĩa ũrogi ũrĩa marogire. Ito nĩ ngũrikana agĩtwĩra ũhoro wa mĩtĩ mahũthagĩra. Rĩu rĩ, oka nĩkĩo ndamũririe atĩrĩrĩ, nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ mwahũthagĩra kuoha rũrĩrĩ? Akĩnjĩra nĩ mwemba igũrũ, akĩnjĩra nĩ mũthakwa, akĩnjĩra nĩ andarire mĩtĩ yothe. Ngĩmwĩra mĩtĩ ĩyo no nginya tũgathiĩ nayo kĩgongona-inĩ. Ngĩmũria nĩkĩ kĩngĩ mwahũthĩrire? Akĩnjĩra twahũthĩrire mbũri, ng'ondu, tũgĩtia ng'ondu icio, nĩ ngũririkana, tũgĩcigĩrĩra kĩgongona igũrũ. Ngĩcoka ngĩmwĩtia mĩtĩ ĩyo tondũ mũrogi wothe arogaga na mĩtĩ. Waigua? Gĩthito nĩ mĩtĩ. Ta rĩu rĩ, nĩ ngũtũcoka hau ũgona kĩ, nĩgetha tũhote gũtabautisha kĩgongona kĩa ũgo na kĩgongona kĩa Ngai, nĩgetha understand na ũmenye nĩkĩ. Na nĩ tũgũcoka Bibilia-inĩ nguonia ũrĩa ũgo warĩtio igũrũ waguo thĩinĩ wa Bibilia. Rĩu rĩ, tuma ha mũthĩnjĩri Ngai, mũndũ ũgwĩtwo wa Magoto rĩ, nĩ ũrarĩ mũndũ mũgo ũrĩa mũnene thĩinĩ wa Gĩkũyũ, nĩ ũrarĩ Kingfish, nĩwe wahete Mũtara mĩano, na inyuĩ aingĩ a Gĩkũyũ rĩ, marathiaga kũgĩra gĩthito gĩa kũgucia andũ, gĩa gwĩta andũ mathiĩ mĩcemanio makagĩa na favor. Nĩwanyita? Kĩrĩa gĩtũma mathiaga kũgĩra gĩthito gĩa gwĩta andũ. Gĩthito nĩ gĩtũ nĩ ngũgũtarĩria wĩkĩra hau kururĩra hau, mathiĩ magĩra rĩ, rĩu mekĩra manio ũrĩa megũthiĩ gwĩka nakĩo rĩ, gĩgatũma andũ moke makagĩa na ngumo, andũ makaugĩrĩria, na kĩgongona kĩu rĩ bado nĩ gĩkoragwo gwa Freemason. Nĩ ngũgũtarĩria. Rĩu mũthĩnjĩri Ngai nĩ hote gũthia diversity rĩ kauga atĩrĩ, this is why he has to offer sacrifice. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi he has to offer sacrifice for his own sins. Niĩ twatigana nawe na twehia, nĩ thiaga kũruta igongona rĩakwa for my own sins as well as for the sins of the people. Nyambaga gwĩthĩnjĩra ngahera mehia makwa, ngĩũka kũruta ũthĩnjĩri wa mehia. Ũguo nyambaga kũruta igongona before thiĩte kũruta igongona. Igongona rĩakwa for my sins, nĩgetha hote gwĩtĩkĩrĩka gũthiĩ kũruta igongona rĩa andũ arĩa angĩ. Na andũ aya matiramenya kana he igongona ndĩraruta, tondũ ndiranidi kũmera. Ona gũkũ kanitha-inĩ ndirabatara kũmera he igongona ndĩraruta. Ingĩmenya kanitha ĩno ĩna wĩhia mũingĩ na ũmaraya wĩna kĩ na arogi, thiaga niĩ ngaruta igongona, no ndikũmera. Na ngĩkorwo nani nĩ njingĩrĩte wĩhia-inĩ ngerutĩra igongona na ngarutĩra andũ aya, ndikũmera macange. Aca, ndikũmera ruta igongona rĩu nĩ gũthũku, nĩ kũhĩtanire, tũrute igongona twĩke ona. Aca, niĩ nĩ nikũruta tondũ ndĩ mwĩtĩkĩrĩku na ndirĩ mwamũro wa andũ. Nĩwanyita? Mũthĩnjĩri Ngai ndakoragwo ahiana mũndũ, ndarĩ mũndũ thĩinĩ wake. Aca, ndaikaraga ta andũ, ndaikaraga ta mũndũ, nĩ mũndũ weird. Nĩwanyita?
mundu gwetwa Joshua ari muthĩnjĩri Ngai. He lived a weird life. Yeah, sure. Moses ari muthĩnjĩri Ngai ndirona nginya athire ateo rũĩ atwarwo ikara kwa muthamaki auma kũu acoka oraga mundu ora na mundu ũcio ndaratarwo mehia. Aca Ngai ndaratara nĩ mehia. Ra mundu gwetwo Daudi. Daudi rĩrĩa atuire kũhikia mutumia rĩ mwarĩ wa Saũlũ rĩ erirwo atĩa? Erirwo athi arehe ciega cia mundu cia andu 100 ciega cia thiri 100 aigerere hau cia mundu rume kana cia mundu rume kurenga na riu kiria ngo iciga ukorwo uri mundu ringi thikiriria Daudi oririe atiri no 100 tu murenda Daudi arehire 200 ciega 200 thĩinĩ ibuku rĩa Samueli. Arume nĩ matunywo sehemu nyeti. Ndikana mũndũ no gũtũguũrĩria ibuku nĩ Samueli First Samuel nĩtũgũthoma tũtarĩrie ibuku rĩu rĩa First Samuel. Director arehire 200 amonio atĩrĩrĩ nĩ mũgwĩtĩtie tũnini. No bado mũndũ ũcio aretwo a man after my heart. Exactly. Nĩ Ngai ũramwĩta ti andũ maramwĩta nĩ Ngai ũramutira ũira. Nanyita kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩagaga mĩaka 17 kĩhĩtagwo nĩ Saũlũ. Nanyita kĩhithaga kĩvu-inĩ gĩatũrĩte kĩvu-inĩ kĩhithĩte kũu 17 good years. Yes. Paulo agĩtiria nĩ mũthamaki no ũthamaki nĩ kĩoire kĩathiĩ gĩkĩruta magongona kĩarĩ kĩgongoni kĩ mũgongoni. Nanyita kĩarutaga magongona mũthĩnjĩri Ngai nĩ mũgongoni na mũndũ wanaigua etwo nĩ mũgongoni mũndũ ũcio ndathakagwo nake. Okay. Na mũndũ ũcio nĩ moving altar nĩ kĩgongona gĩthiaga harĩa hothe gwathiĩ atĩ ũndũ ũrĩa wothe egwĩka ũndũ ũcio no ũgwĩkĩka ndahoyagĩra andũ. Aca ndahoyaga akwĩraga atĩrĩrĩ ĩkũguo wenda Ngai nĩ akũririkana. Oguo tu Ngai nĩ akũhurĩte maithori nĩ ũguo rathimo gũtirĩ dabla kadabra nyingĩ gũtirĩ ona ndoĩ kũhunjia ta hunjia na ndoĩ kwĩhumba ta hunjia. Aca ndoĩ gwĩkĩra ta ũrĩa mũikaraga wega smart na matai ndakĩ ndoĩ ndarĩ kĩrathi. Aca mũthĩnjĩri Ngai ndarĩ akontrolagwo nĩ Ngai na ndarĩ material cia rũciũ. Material ciake nĩ cio mũthĩ cia hĩndĩ ĩyo na no wathi gwake akũhe ũhoro egũkũhe ũhoro waku na mũgĩtigana ũguo ũngĩcoka ũmũrie he handũ twariganĩrwo egũkũria tũkwaragia atĩa tondũ adirĩtagwo information ĩyo yothe. Wow. Ndangĩheana information yaku onako ndangĩheana tondũ ndamĩrĩ ti kwenda tangĩenda kũheana tondũ ndamĩrĩ. Ũcio nĩ wetagwo mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai ũngĩgĩa thirito nake na ngwatanĩro nake kana mũngĩtwarana nake kagatĩna ndũkanagerie kũmũhũra nĩ ũgathira. Tondũ ũrarũa na mũndũ wa Ngai hakwa haha. Ũrarũa na mũndũ ũĩ kũruta magongona ũĩ gũkenia Ngai. Ngai ndakenagio nĩ mahoya. Ngai ndakenagio nĩ kũhonoka. No nyita Ngai akenagio nĩ magongona tondũ arĩaga magongona. Okay. Ũngĩgĩa thiri ya kũmenya magongona na kũrutaga igongona hĩndĩ ciothe Ngai atũraga gwaku tondũ Ngai mwenyewe nĩ mũgongoni. No nyita na akwamũrĩte we mũthĩnjĩri Ngai kũ represent maũndũ make. Ũguo nĩ ambassador wa Kenya America apeperushaga bendera ya Kenya ta president wa Kenya. It is true. Nanyita ũguo angĩhũra thimũ kuma America ithiaga direct ĩtagwo intercon ĩingĩraga direct kwĩ president ndĩingĩraga reception ĩthiaga straight to the president. Tondũ harĩ kakĩndũ hena kaũndũ ũhetwo ka mwanya athĩnjĩri Ngai mamũragwo na mahinda. Nanyita they are seasonal. Mũthĩnjĩri Ngai okaga nĩ ũndũ wa bata ũrĩa ũrĩ kuo. Ũngĩrora mĩaka ĩkoretwo kuo no ngũtarĩre ng'ani arĩ mũthĩnjĩri Ngai ng'ani nĩ mũthĩnjĩri Ngai ng'ani nĩ mũthĩnjĩri Ngai na ũkĩmarora mokĩte seasonally. Na ndokaga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ okaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe nĩ arĩ purpose.
nĩ arĩ objectives okaga nacio na atũmagwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa objectives icio ciathirania ũguo nake no kwehereheraga. Wow. Nanyita Mũno. Na verse 4 atĩrĩrĩ, and no one takes this honor on himself. Gũtirĩ mũndũ woyaga ngumo ĩyo kana ũgoci ũcio acio matioyaga. Ona tũngĩũka twĩke maũndũ matarĩ menekana ũgoci ũcio ndũkona ngĩkwĩra twoye aca kana tuone nĩonire ndũkaigua ona njomokaga ũndũ ũtekũmenyanĩkana nĩ nyuma kũu. Ona ndiendaga kũmenyekana nĩ ndeka nĩ gũkũ front we wĩke niĩ ngoro ndĩhithĩte na rĩu we ũgeciria nĩ watoria nĩkĩo wonaga ngĩũka ndĩhithanĩtie na nyamũ YouTube ici cianyu. Wanyita mũgeciria atĩ nĩ mũtoretie mũtitoretie tondũ YouTube ĩyo no ndĩmĩhorie no ndĩmĩhorie ndĩhoti ũcio ndirauga nĩ tũkũhoria no ndĩna ũhoti ũcio wa kũmĩhoria nethire ũiguage ng'ano nĩ warĩ na YouTube. And no one takes this honor on himself but he receives it with when called by God. Wanyita just as Aaron was called. Yani kira honeno ke ũgoci ũyũ rĩ wĩtĩkĩrĩkaga wamba gũkinya kũrĩ baba nake agaikũrũkia akamagnify ĩyo nĩ ndungata yakwa. Wanyita no agĩka maũndũ macio mothe eka ehithĩte ndaneka andũ makĩmenyaga eka ehithĩte. Rĩu mũndũ ũcio wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai rĩ niwe ndĩenda kũmũrirĩti na tũkwaragia ũhoro wa anake arĩa mararĩ gũkũ. Anake acio niĩ ndĩramarutĩire igongona nĩgetha tũhote kũmakũra kuma kwĩ igongona marutĩirwo nĩ andũ a ngoma. Wanyita nĩgetha ũnyue ndawa cia kũrebia nĩgetha ũnyue bangi na njohi ici nĩ igongona rĩa andũ akwa ngoma ciana cirutĩirwo tondũ nĩ igongona rĩa kũraga destiny. Ciana ici nĩ destiny ciao ciraninagwo nĩwe ĩraharaganagio. Mwana wothe angĩtuĩka cũkũra mwana ũcio nĩ arĩ kĩndũ thĩinĩ wake. Mwana wothe atuĩka mũici nĩ arĩ kĩndũ thĩinĩ wake. Nĩ ndarĩ mũngĩ ndarĩ na kĩndũ thĩinĩ gĩa ndĩna kĩndũ kĩna ũngai thĩinĩ wakwa na nĩkĩo shaitani akĩteng'eranagia nakĩo nĩgetha akũnine ndũkanarute wĩra ũrĩkũ. Niĩ nĩ ngwĩrĩte maita marĩa hũrĩtwo maita marĩa hũrĩtwo rithathi maita marĩa nduĩrĩirwo kũragwo maita macio mothe rĩ Maina Njega nĩ mageragia kũnjũraga ona mũthenya ũngĩ nĩ marokĩte gwakwa kũnithiritani atĩ nĩ ndĩraria ndeto ciao mũno. Rĩu rĩ maũndũ macio mothe makoragwo makĩataki kĩgongona. Tiwe maatakaga no nake mũnene wa kĩgongona kiuga kũnengerete rĩ nake nĩ ũrũaga mbara icio ũngĩĩrekereria. Wanyita you don't need to fight you don't need to fight. Na anake acio rĩrĩa ndĩramarescuire gũkũ rĩ nĩ ndendire andũ kanitha-inĩ na mwĩharĩrie kwĩna kĩũndũ gĩroka tũkũringwo tondũ arĩa nĩ marakara nĩ ndamatunyũkithia kĩrĩa marenyitĩire. Waigua na ndĩra andũ mahoye ndĩramera kũrĩ area ithatũ cikwatakwo kanitha-inĩ ĩno. Area ĩrĩa ĩmwe kwatakwo nĩ kitchen. Wanyita area 2 ĩrĩa kwatakwo nĩ niĩ. Area 3 ĩrĩa kwatakwo nĩ kĩgongona. Wanyita area 1 area 2 niĩ nĩyo yũkire mbere. Ũmũthĩ nyuma na accident njũru mũno. Ero rĩitũ tũkĩambĩrĩria na accident ĩrĩa yũkire rĩ nĩ ngari ĩregeire breki karĩma igũrũ matatũ yacoka ribari yaoka ĩniĩmĩte na ndiuma handũ ha kũũrĩra. Nĩ nyonire video wacio hamwe nani mũtumia ũngĩ rĩ oke hiũria ekwendaga kũũra akamatwo nĩ rori. Rĩu rori ĩyo nayo yoka ngari ya mũtumia nayo yoka yandindĩka. Hau niho honokeire ndigwĩciria mũtumia ũcio arĩ ho. No kũringana na video mwĩrori ngwĩciria nĩ ona video ĩrathiĩ na mbere hau. So ĩrĩ ndĩrarĩa wea ndĩrarĩa wea kĩrĩa gĩkũndigithagia gĩgũka atĩ ndĩrarĩa wea nĩ kwĩna attack
no nduramenyaga iroka riu hau niho mundu eneanaga ukaruta igongona ukeneana okay no Ngai ni amekaga sure ni ekika ni akuonia ni ndakugitira itotuma ni ukikuire iyo ndungihonokire tondu ni mekurikitie I tell you mathabu mao ni mara hau ni ungihurukire breaking news aliyekuwa ukuna ni magikenete andu atu YouTube ndio hiyo tukiciandikite gongo aliyekuwa riu iyo ni attack one yes attack two yuma yo muthi guku kanitha-ini attack one ya rucini marucini attack two yuma muthi ya kitchen uranyita na ndoka na ndihokire ndirahinga kanitha na ndirathi na cabi ira na ndigekwira gitumi ndi ndahinga kanitha ndi ndakua cabi ndi ndagia na responsibility yo kwina andu akuruta wira exactly no ni ndiratuikire ndihokire ndirathi ndiragura kuburi njeru na ndirahinga na ndiraumagara na cabi tondu mekubangite thaa icio moke meke kaundu okay nwanyita attack 3 ya kigongona ibangitwo next week nwanyita ibangitwo next week no ni ndiramenya magikinyukia ndirakinyukania nao okay tondu nake Ngai ni aranyonia muthinjiri Ngai ni onagio maundu maria mothe riu no tuikare haha tuthekage nawe no withwo ni ndiramenya wi nyoka na riria uritwo kuhingura kanua unume hingo niguo ndikuringa no riri ngi ngugutwara nginya mikawa tukanyue tukarianire tugatheke na tuthie na mbere riu my point yuma riri yes anake acio ndiramarutira igongona ata riu ungerora haria ri director ungerora haria ni ukuona ino ni group ya kirathi yes umuthi yes marabundithio discipleship okay mentorship maundu macio ma elementary yes ya kumuruta kuria arari kwanja kumuthambia meciria undu uria turambire gwika ni kuthambia miri marathera but they are very smart magiuka guku maranungaga ta thegere ndia kwa perfume yae guku anyita no riu ngimukire hari ni anakega mono they are very clean yes ni smart na ni meguthera sadi guku magakorwo mena mathuti wow nwanyita nigetha maikare mamenye atiriri mena Ngai na Ngai ni amendete matigukua marabangitwo gukua marabangitwo manyue ndawa manyue macio destiny ciao ciothe ithire ino ni lot riu turamagayanirie group imwe ena report okay riu kuma rucio timu ino yothe ni kaingira wira okay ti wira uria mararutaga ni kuingira wira well decent ni tuthondekire troli okay cia gukua mirigo tondu niyo marakua riu matigukua na mugongo marigagira troli na tumugurire dust coat kabuti na ndikwo ritwa haha the synagogue nanyita nigetha haria hothe egukorwo agithie na tumandika kabuti synagogue number 1 synagogue number 3 nigetha haria guthi gwika kiraimu twerwo tukoria egwikite kabuti na bachigana egwikite namba fulani tukamenya tugwita mwarimu uranyita mwarimu tukamwira tondu mwarimu tumuhete kuma number 1 nginya number 20 no ucio kuma 21 nginya k nginya 40 41 nginya 60 riu ndamenya namba imwe ni na thina ni mwarimu ukwita tondu nake mwarimu ni agwikara akimamonitaga uria mareka nginya marugame tondu no nginya tuma sustain mathi na mbere na magithambaga mathamba nugacoke umahe kiugo wamahe kiugo ri ucoke umahe irio irio riu ni wira marute ucoke riu tucoke ni maricivaga o muthenya ni maricivaga ciringi 200 thiini wa sako wanyita riu mwanake ucio gikinya mwisho wa mweri ri esawa muno na ni akuhota gwikomborera nyumba na ni akuhota gwika maundu maria mangi nyauma street ni wamweheria street ni wamwaka it is true no ni okay abicitwo na kigongona thiri ni kigongona tumunyitite na kigongona sacrifice ya ndirarutire ikamunyita ya munyita riu ndangihota riu ndona aria mahiena director ta mona ni nona aria mahorerete imwana ici nicio ciraiyaga thimu
ayo ngimarora haha akane muko njokeria nio marekaga atia nio maguthire on a light note okay nio maguthire thimu yaku na ndirona tari uria kwanja uria anga iwe kunengera no nyita no riu ni andu ega muno na ni andu meguthi macenjetie na ni andu mekugura thimu ciao nigetha mamenye thimu ciene ni iri ruo wega no nyita ni andu mekugia kanyamu kao nigetha mamenye tuindo twene niki ni turi ruo ni ndirathii kune ndari na ciamani wa thoko na management ya thoko ni magathi guthambia thoko yo ithere to nao ni mathera wega no nyita nigetha maiguane na andu acio maiguane na andu acio nio mari maheaga wira afu ni tuguthii ugo tugarure tucenjie mwanake wothe hau ndegucoka kunywa joy ndegucoka kunywa dawa no ndungihota undu ta ucio utari na kigongona wega ndungihota gukomandi mundu ta uyu acenjie muikarire atari kigongona no nginya kugia na kigongona ya gucenjia muikarire wao riu ri tuingire topic-ini yaku wega ugo na Ūkristiano yes ugo ri na Ūkristiano ni mai na ndithuru kana ni mai na maguta matawa itingitukana na iragitukana uraigua guku ni ndoka haha marutira kigongona ngacoka ngathie gwa kabuere ngathie ngautiro ngaheo githitu na miano ucio nduri wahonoka no nyita the point is nduri wahonoka nginyagia riria ukahonoka niguo ndungihota wi muhonoku ndungihota guthi kwako ndungihota guthi kwako wi muhonoku ndunginyitanira na kigongona kia ngoma no nyita Biblia ni rauga atiriri eke ndore haha watukiaragia Biblia ni rauga atiriri ati ndukananyitanire na orogi kana ciana ciaku cikorwo ciri thiini wa arogi kana cikorwo cikiruta magongona ma orogi ibuku ria Exodus 22 verse 18 irauga atiriri thou shall not suffer a witch to live. Leviticus 19:26 nakoga you shall not use enchantment nor observe times. Ati tukana huthire indo icio cia igethito enchantment ni indo icio twarageria wanyita kaundu warageria wagatu ngai akai gaku nigetha ukarecite uria werirwo ati wakinya hana ri ugoithie kamuti gaka wakinya hana ri wikiona wakinya hana ri wikiona iyo niyo yetagwo enchantment. You shall not use enchantment nor observe times. Kana wathie kwa ndu ya mathomaga kilometer maguthomagĩra nyota wanyita aciru ni arogi. Now Leviticus 20:27 ikabateri a man also or a woman that hath a familiar spirit onaginya diviners and that is a wizard kana ni murogi shall surely be put to death. Murogi agirwo ni kuragwo wega toguo twarutire igongona murogi ucio agikua wega. They shall stone them with stones, their blood shall be upon them. Ona thakame yako ungiuraga murogi thakame yake ndingikuma thutha. Wanyita uguo ndungikorwo na undu ono mwa gukira wasiwasi weheretie murogi thiini wa itura. Ibuku ria 1 Chronicles chapter 10 verse 13 yugaga atiriri Saul died because he was unfaithful. Saul akuire tondu ndari faithful to the Lord. He did not keep the word of the Lord and even consulted a medium for guidance. Ati ungithie kwa mundu aguthinjire nguku kana aguthinjire ng'ondu ni undu wa igongona wanyita muite thakame murongorie ni undu wa igongona igongona riu ni urogi wanyita tondu ni weheria Ngai warehe kindu kingi. Tariu ri ni twiriga guthie na nikio uranjuragia niki giatumire thie slow na muthe Johana muthenya umwe ni twariga kwaria nake na tugithinja mburi ni gukuonia na kiria kiu
nĩ ndendire kũmenya mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai tondũ tũrerwo test every spirit. Exactly. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai kana ti mũndũ wa Ngai. Ndirĩ na right ya kuga ũyũ nĩ wa Ngai kana ti wa Ngai. Ndirĩ na right. No mũndũ nĩ endaga kũmenya nũ ũyũ mũratwarana nake na mũratwarana nake atĩa. Nĩ ngũkũhe mbica icio agĩthĩnja mbũri tondũ ndendire kũmenya mbũri ĩno arathĩnja ĩrĩ igongona kana arathĩnja ĩrĩ kĩ, na egwĩka atĩa na thakame ĩyo na mĩtĩ ĩyo rĩ kana nĩ ekũmĩhũthĩra. Twathire tũgĩthĩnja na gũkũ Gatanga kũndũ macani-inĩ. Nĩ ngũkũhe mbica icio. No ndĩ sniper. Na twathĩnja rĩ nĩ ndendire kũmũkinyĩra. Twathĩnja nĩkĩ kĩjarĩ nĩ igongona. Imwe narĩo ya Jesu kĩnjia tigana na maũndũ ma Jesu. Gũkũ tũraria ũhoro wa Ngai wa Kĩrĩnyaga. Ngĩamba ngĩmeria kĩu. Ngĩmenya tema mbũri. Agĩkĩra kakuo iria cia brown cia igongona. Nĩwanyita? Nĩ ngũkuonia. Agĩkĩra nguo cia brown cia igongona. Ekĩra nguo cia brown cia igongona rĩ nĩ andeheire mũtĩ wĩna huanga ithatũ. Akĩnjĩra ũcio nĩguo mũthĩgi. Nĩwanyita? Rĩu nĩ wauma kĩgongona kĩrĩa gĩa Ũkristo nĩ waingĩra kĩgongona kĩngĩ. Nĩwanyita? Na akĩnjĩra ndikanetĩkĩre kũigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩwanyita? No rĩu nĩ ndĩ sniper. Ndiretĩkania na kĩgongona gĩake nĩ ndĩramenya thire kũhehenja kĩgongona. Nĩwanyita? Na tũgĩkĩrĩkia akĩhe tũmĩtĩ. Akĩndinangĩria tũmĩtĩ tũrĩ tũnini atĩ ndathiĩ junction-inĩ ya bara ngaikia. Ndathiĩ junction-inĩ ya bara ngate. Ndathiĩ junction-inĩ ya barabara ngate. Gĩtuoya. Gĩtũiga. No gũthoma ũrathoma. Agĩkĩnjĩra nĩ ngwenda gũka gwaku. Kũ? Gwakwa mũciĩ. Kũrĩa tũrarĩ? Agĩũka na mũriũ. Mwanake wĩho mwena kĩremba. Ũrĩa ndakuonetie ndathiĩte kuonia mũgũnda. Makaga marĩ erĩ. Akĩnjĩra njĩrie ngũkũ ya black. Ngũkũ ya kĩ? Ya black. Ya black. Njirũ. Njirũ. Ajaria ngũkũ ya black rĩ. Ngĩmenya nĩ ngũcaria. The investigator. Professionally niĩ ngorwo ndĩ private investigator. Professionally gĩthomo kĩrĩa thomete. Na ngathomera rĩu biũ ũndũ ndutaga nginya thirikari nĩ ndeithagĩrĩria. Ngĩmenya rĩu haha ndekĩra the investigation. Ndekĩra obici. Ngũkũ rĩ ngĩgĩtia. Ngũkũ. Ũka ngũkũ. Ũka tũthiĩ mũciĩ. Mũthuri agĩũka mena mũriũ. Tũgĩthiĩ mũciĩ. Twathiĩ mũciĩ rĩ akĩnjĩtia rehe ngũkũ. Ngũkuonia mbica. Ngũkũ nĩ weyo. Wĩkanyĩrwo kahiũ. Yakanywo kahiũ rĩ agĩcoka ndĩkũrĩyo. Ndĩgwĩka atĩa? Ndĩkũrĩyo. Akĩnjĩtia cindano. Wa nguo wa iratũ. Cindano ya nguo. Akĩmĩtheca. No yarenga ndanamĩumũkania. No nĩ arenga ngĩkona bado no ĩnyitĩte. Akĩmĩtheca haha kang'a. Nĩguo akĩmĩtheca akĩmĩtwĩkĩria ikĩmĩria cindano haha iniũrũ-inĩ. Nĩwanyita? Akĩnjĩra nĩ akiria andũ arĩa othe mangĩnjũkĩrĩra. Twaciana kinya hau rĩ. Na no nyende ũgathiĩ kũmũria. Icio nĩ gũcihe. No aregire kwaria? No aregire kwaria mũrie. Tondũ ndakĩrĩ na mbica na video rĩ. Mũrie kana. No ngĩmũria ya na akĩoya ngũkũ ĩyo o we mwenyewe agĩthiĩ akĩmĩikia nja ya compound. Na akĩnjĩra wone yaga kũrĩyo nĩ hũngũ rĩ ũmenye igongona rĩrĩ rĩtineka atĩ. Rĩtinetĩkĩrĩka. Rĩtinekĩrĩka. One maya maũndũ marĩa magatũkora. Ikia ngũkũ. Agĩthiĩ akĩmĩte. Kana ndĩramuoya. Wega. Ngamũsniper. Tondũ ndĩrenda kũmenya. Mũndũ ũyũ rĩ mũthuri mwega mũno. Ena kĩrĩra kĩega mũno. No ndĩrenda kũmenya kĩrĩra gĩkĩ gĩake rĩ kĩmbĩcĩtwo na kĩgongona kĩrĩkũ. Aigua tondũ he harĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmbĩci kĩgongona gĩkĩ na gĩkĩ. Na nĩho wagĩrĩirwo nĩ kwaria ndeto ciĩna foundation. Ciĩna ũma na ũigĩrĩrĩku.
na ndirĩ na marũa ma kũjaji mũndũ kana nĩ wa Ngai wega tu wa Ngai. Nĩguo. Rĩrĩa ndanyitire raini ĩyo yothe yake rĩ, niĩ ndioire microphone njĩre andũ mũndũ ũcio ti mũndũ mwega. Aca ndatarĩria andũ mũndũ ũyũ nĩekire A B C D otoguo ndagũtarĩria. Rĩu kumania na hau rĩ, matua nĩ maku. Kumania na hau matua nĩ maku. Rĩu kuga atĩ nĩegũkaci kana nĩegwĩka kĩrĩa kĩngĩ rĩ, matua nĩ maku rĩu ũtue. Rĩu ũcoke woye, tũcoke rĩu. Nona ndagũtarĩria ũcio? Rĩu ũcio nĩguo twĩtaga ũgo. Na ũcio ndanahũthĩra mbũkũ. Aca. Ahũthĩra thakame ya kĩndũ, ng'ombe, mbũri, kana ngũkũ, kana o kĩrĩa angĩthĩnja. Nĩ kũrĩ ogo maita maingĩ, kũrĩ ogo wa kanua. Kwaria. Ethaga rĩ, nĩ marĩ power ya ogo ya kwaria. Akauga ciugo. Akaharũrũkia hũngũ ĩkagwa thĩ. Nĩguo njugaga rĩpu. Ĩkagwa thĩ. Ethaga matiagũranaga na andũ arĩa angĩ. Tondũ nĩ arogi. Mwĩthaga wothe nĩ mũrogi. Na matigũranaga. Tau ethaga na mbũri matingĩgũrana. Ethaga marĩ arogi a Gĩkũyũ. Nĩo mathiaga kũroga thũ. Nĩo mathiaga kũrongoria thũ. Nĩwanyita? Na Anjirũ. Rĩu Anjirũ kũrĩ a mbarĩ fulani. Nao nĩ marĩ classified in that. Nao Ambũi marĩ athamaki. Nĩwanyita? Na wacera o mũhĩrĩga nĩ warĩ na andũ ao, na nĩ warĩ maũndũ marĩa mekaga. Na nĩtũrĩoka twarie rĩtwa icio cia mĩhĩrĩga ĩyo. Anjirũ. Nĩho tũkaingĩra next edition. Rĩu rĩ, mũndũ mũhonoku rĩ, etaga rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwanyita? Rĩtwa rĩa Ngai, Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra kaũndũ kanyamũ kangĩ o substitute na Jesũ. Kana thakame ya Jesũ. Kana igongona ona rĩrĩkũ. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũita thakame wagĩkorwo wĩ mũhonoku. Niĩ ndirauga arĩa matarĩ ahonoku. Wagĩkorwo wĩ mũhonoku ndũitaga thakame ũrongoreirie kĩgongona. Aca. Woka mũciĩ nĩ ngũgũthĩnjĩra. Gũtirĩ ũndũ ndarongoria. Rĩu tũrarĩte kabũri kũrĩa. Nĩkĩo waiguaga yakua kĩ. Ũngĩigua moria yakua kĩ. Tondũ ndũngĩrĩa, tau niĩ ndũngĩnjĩtĩra mbũri njoke na ngore mũkĩrĩa na nyanjie kũrĩa. Aca no nginya menye ĩkuire kĩ. Irongoreirio kana irongoreirio kĩ. Rĩu watukania magongona rĩa mbũri kana rĩa ngũkũ kana rĩa nyoka kana maũndũ marĩa ũngĩtukania na rĩa Jesũ, nwehera kwa Jesũ. Koguo ndũgĩkorwo na kĩgongona gĩkĩ na ũkorwo na gũkũ ndũhonokete. Andũ aya marauga atĩrĩrĩ Apostle, tondũ hau nĩ tondũ wa kĩgongona kĩu. Ūkristiano na ndiũ kana hagũtwarana Ūkristiano Mũgĩkũyũ. Na hau hagũthiĩ atĩa? Gũtirĩ Mũkristiano ũtarĩ mũndũ. Kĩndũ rũgamire hau. Gũtirĩ Mũkristiano ũtarĩ mũndũ, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũrĩrĩ rwake na kũrĩa kĩhumo gĩake. Nĩwanyita? Kĩambĩrĩria kĩa Ūkristiano nĩ mũndũ. Tondũ ti nyamũ ituĩkaga Kristiano. Na mũndũ ũyũ rĩ, akoragwo arĩ Mũgĩkũyũ, akoragwo arĩ Mũjaruo, na akoragwo Mũikamba. Ũguo kĩambĩrĩria kĩa Ūkristiano nĩ mũndũ. Tondũ na Jesũ nĩ Mũyahudi. Na nĩ ũkũririkana rĩrĩa akorire mũtumia ũrĩa nĩ Mũsamaria. Mũtumia Mũsamaria agĩũka akĩmwĩra atĩa? Mwathi wakwa, hetwo irio tũnini ndĩ mũhũtu. Nake amwĩrire atĩa? Amwĩre niĩ ndirĩ na irio cia kũhe mũndũ tawe. Akĩmũthaitha akĩmwĩra tu ĩtĩkĩra tu ũhe tondũ arĩ mũhũtu. Akĩmwĩra ti wega kuoya irio cia ciana ciaku ũikĩrie ngui. Nĩkĩ? Tondũ matiarĩanagĩra nao. Mũhĩrĩga wao. Ndwarĩanagĩra na andũ arĩkũ? Acio mamatambũrĩte ta ngui. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, noguo mwathi wakwa, no na kũrĩ ũguo rĩ, ona ngui rĩ nĩ irĩaga kuma metha-inĩ ya ene cio.
riu aguthire grade-inĩ ya kũrĩa classify-ĩtwo Yes. akĩrĩa rũitĩki Yeah. Okay. akĩjustify kũrĩa rũitĩki Yeah, yeah. wanyita ũgĩkũyũ nĩguo mauga kũgũrũ na mbũri Okay. rĩu wahonoka rĩ nĩ wakũrwo kũrĩa nĩ warehwo gũkũ no ndũgũtuĩka mũikamba. Okay. Number 2 Bibilia rĩ magongona mamwe marĩa tũrutaga kana magongona ũgĩkũyũ waku kana kwaria gĩkũyũ rĩ hatirĩ handũ Bibilia yũkĩte gũkũ deprive kwaria gĩkũyũ. Okay. Aca hatirĩ handũ Bibilia yũkĩte kuga ndũgacoke kwaria gĩkũyũ nĩ wagwa. Aca na wĩ mũgĩkũyũ rĩ rũthiomi rwaku nĩ rũrĩ mĩtaratara na mĩbango. Wega. Kĩrĩa weheranwo nakĩo rĩ nĩ kĩgongona ũruti na wĩki wa makĩgongona nĩ wauma kĩgongona-inĩ kĩa irĩma-inĩ gĩa kũhoya Ngai wa irĩma-inĩ waingĩra Ngai mũnene gũkĩra ngai ciothe. Tondũ Ngai nĩwe mwene ngai ici ciothe ci gũkũ. Ngai wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga rĩ nĩ Ngai wa kĩrĩma nĩ restricted into the mountain. Ndangĩthiĩ beyond the mountain. Ndangĩ-embrace nĩ Mũjaruo, ndangĩ-embrace nĩ Mũikamba. The same Ngai wa Ũmweri Njaruo ndangĩ-embrace nĩ Mũgĩkũyũ. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake rĩ arĩa mokire rĩ nĩ manenehirie Ngai wao. Wanyita na makĩmũtua universal. Na niho ndĩmwĩraga nenehia Ngai waku tia kũmũlimiti nĩgetha ũhote gũkonka. Ngai waku agũteithagia kũnyita matũra na gwathana na gũ-command. Ngai waku agĩkorwo agũkinyagia gatũra ga kwanyu rĩ gĩkongona gĩaku kĩiganaine na gatũra kau na gũthiragĩra hau. No ndũngĩtuĩka ũkũnyua mbaka ya iniũrũ wohe macuka ũcoke ũthiĩ ũkaruithia atumia ũthiĩ wĩtĩkĩrĩke Brazil nĩ ũkũhũrwo. Wanyita no ũngiuma haha na rĩtwa rĩa Jesũ ũthiĩ Brazil nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka. Ũguo Ngai waku rĩ agĩrĩirwo kũneneha gũkĩra ngai cia andũ arĩa angĩ. Na wagĩkorwo Ngai waku ndaraneneha rĩ ũcio kau nĩ gakai. Ngai ũrĩa ũraneneha na agetĩkĩrĩka rĩ ũcio nĩwe wathana tondũ nĩwe mwathi. Wanyita na magongona ma Ngai ũcio watũmĩkĩra rĩ macio nĩmo mekũruta wĩra. Maya ma kĩrĩma-inĩ nĩ matuĩka null and void. Wanyita ũguo ndũrĩ hingo ũngĩũka kũndehera haha kĩgongona-inĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga ngĩaria ũhoro wa Ngai wa universe Ngai wa thĩ yothe. Rĩu wandehera mũndũ wa kũhata kana wocimani wanjĩra ũyũ nĩwe bosi wa kambuni itũ na bosi wa kambuni ekuo. Wanyita so Ngai wa Kĩrĩnyaga rĩ arĩ kuo, Ngai wa Ũmweri arĩ kuo, Ngai wa Ikamba arĩ kuo, Ngai wa itũra rĩrĩa rĩngĩ arĩ kuo no ũthiragĩra hau. Ngai ũcio hinya wake betiri ciake cithiragĩra hau tondũ ndũngĩruta Ũgĩkũyũ ũtware Amerika. Wanyita ona ũngĩthiĩ rĩu Amerika andũ acio me Amerika acio meĩtaga Agĩkũyũ maikaraga ta athũngũ matwarithagia ngari cia athũngũ mahũraga tũthimũ twa athũngũ mahũthagĩra kompyuta cia athũngũ. Rĩu wangĩkorwo kuna ena bata na kĩrĩa arakwĩra rĩ agĩrĩirwo gũtigana na indo ciothe cia mũthũngũ ahũthĩre indo cia Ũgĩkũyũ. Wanyita wakorwo nĩ thimũ atigane na thimũ ya mũthũngũ ahũthĩre kĩ onokorwo nĩ thimũ nĩ ta akaroraga riũa. Wangĩkorwo nĩ nguo arute nguo cia mũthũngũ ekĩre njũa nĩgetha eherane na ngai ya mũthũngũ tondũ ngai ya mũthũngũ nĩyo yanirie mũthũngũ thondeka nguo thondeka thimũ. Kĩndũ kĩu ũrahũthĩra rĩ kĩrongoreirio kĩgongona-inĩ kĩa ngai ũcio. Tondũ maũndũ marĩa mothe mekĩkaga gũkũ life ĩragwo is spiritual. Kĩrĩa gĩothe gĩkĩkaga thĩinĩ wa thĩ gĩkithagio nĩ spirit ya Ngai. Rĩu rĩ kĩrĩa ũrahũthĩra na kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua rĩ kĩ spirit-inĩ yao. Wanyita
nigetha ukinjira Ugikuyu witu ri ye spirit ine yao thimu yo wahurira nayo ri e spirit ine yao ngari uratwarithia tondu kiri Mugikuyu ri iri spirit ine yao uratumikira kigongona kiriku ngari yo ni ya kigongona kiriku irio icio uraria tondu ni cikirite fridge ine ri wikirite fridge ine ya kigongona kiriku wanyita irio icio tondu urari na njira ya githungu ri thani ya githungu na gihuma ya githungu ri indo icio cirongoreirio kigongona kiriku ni kigongona kiriku giathondekire indo icio ukakora ni kigongona kia Ngai wa Ngai ciothe riu Ngai waku ni atuika automatically nullified wanyita tondu wikarite na urakara urarumirira Ngai ucio wa Ngai ciothe no ni urenda kuhenia andu Ngai uyu wa kirima utathondekire thani nanyita Ngai uyu wa kirima utathondekire giciko Ngai uyu wa kirima utatwarire ciana thukuru ciana ciaku ciothe ciragia githungu gwaku nyumba mwaragia Githwairi na githungu gutire mwana waku uĩ Gikuyu maragia Githwairi na githungu no wewe wi muthuri ni uthire kuria mutitu guthinja mburi kana kuruta mburi cia kina cia hako no wainuka mucii waragia githungu na Githwairi tondu ciana ciaku ti Agikuyu nĩwanyita wagwĩra hau tondu wagire kuonia ruruka rwaku your generation your foundation mamenye this is the foundation of my father gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa baba na kĩhumo kĩa baba njagĩrĩirwo gũkĩrũmĩrĩra ũũ mwana ũcio ndoĩ Gikuyu mwana ũcio ndoĩ Gĩthwaĩri mwana ũcio oĩ Gĩthwaĩri na oĩ Gĩthũngũ waigua ndoĩ niki githiaga na mbere mwana ucio oĩ tablet oĩ thimu atũraga message ine atũraga katuni ine atũraga maundu maria mangi wagikorwo Ngai waku ni munene afatie kunina maundu macio mothe ma katuni maundu macio ma tablet ma TV ma fridge ma ngari ma iratu wikire nginyira na ndugekire cia tairi wega wanyita wikire nguo na ndugekire macuka tondu ti maku wikire njũa nĩwanyita na wihakage thiriga wega naigua nigetha uhote kufiti Ngai ucio uratwira no ndungitwira atiriri bururi ni ucenjetio no nĩwanyita ucenjetio tondu life is spiritual ucenjetio ni igongona ririko riu tuma tofauti-ini ya mundu muko ni ndagutariria na muthuri ucio mundu mundu uguthii guguthinjira mburi akurutire igongona ria mburi ni akweheria kigongona-ini kia Ngai waku agutwara kigongona-ini kia Ngai cia kwao uguo kiria ukuona ti ati ndukuona tondu na rogi ni marogaga na ni marogaga na gukarogeka ti ati ndukuona ni ukuona but limited thiini wa kigongona-ini kiu agutonyia nao agori othe ri ti united ni mundu gairwo kogo ka power within the region na within the authority tariu he mundu mugokoragwo Githunguri mundu ucio wa Githunguri ri arivovaga around Githunguri wanyita kuri mugwe Ruiru ucio wa Ruiru ri arivovaga around Ruiru kuri wa Murang'a kuri wa Thika kuri wa Nairobi kuri wa Isiri na marivovaga around themselves kuringana na kuringana na njata iria arahuthira na njata ya mundu ikithiragira haria ari njata cia rogi njata cia raguri cithiragira ni mari woni wanyita ni mari woni ni monaga tondu nio metagwo ma definer tariu tugithoma ibuku ria Samueli 1 mweri wa 22 Samueli 1:22-23 irauga stay with me don't be afraid the man who wants to kill you is trying to kill me too you will be safe with me amwira atiriri ikara nani mundu ucio urenda gukuraga ri ona nini arenda kunjuraga no twi safe niki tondu turathikira kigongona kinene Ega atiriri verse 23 stay with me do not be afraid for he who seeks my life seeks your life with me who shall be in safekeeping 20k gwenda tuthome hau hangi ni twahiti hani medrop tugapi
Ime drop nini? Ka battery? Bado. Iko tu full? Oh wow, okay. But imekati ya kwanza. Kale ka? Imekati Oh, okay. Ruthikiriria haha. Deuteronomy gucokerithia Mathani Yes. 18 verse 10. Yes. Iwe atiriri. There shall not be found among you anyone who makes his own son or his daughter pass through the fire, one who uses divination, one who practices witchcraft, or one who interprets omens or sorcerer. Anyita? Riu acio turarerwo atĩrĩ gũtikanagie gatagatĩ-inĩ kanyu mũndũ ũgũtwara ciana ciake cikaragũrĩrwo cikarongorerio nwanyita na cikakunũrĩrwo maũndũ cikaguũrĩrio maũndũ makonainie na ũrogi witchcraft nĩ ũrogi o gũtaũrĩrwo ũrĩa ũiguaga ndaũrĩra njata ĩno ndaũrĩra kĩna ĩyo rĩu nĩyo twĩtaga ũrogi na andũ acio matirongoragia na rĩtwa rĩa Jesũ matirongoragia na rĩtwa rĩa Ngai mũnene gũkĩra ngai ciothe marongoragia na Ngai wa Kĩrĩnyaga. Ngai wa Kĩrĩnyaga ti mũũru nĩ mwega nwanyita no we ũrenda gũthiĩ na mbere kana kwandũka kwaramia hema ciaku no nginya ume makũmbĩ-inĩ ma Ngai wa irĩma-inĩ ũthiĩ ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai wa thĩ yothe nĩgetha ũnenehe na ũgĩe na authority ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Rĩrĩa mau marũaga rĩrĩa me mau rĩ marũaga Kĩrĩnyaga na makauga thayũ thathaia Ngai thayũ marũa nĩ mahũrirwo nĩ moragirwo mũno nwanyita nĩ moragirwo mũno tondũ na guka nĩ hakuĩrĩire magĩcoka gũkĩgĩa na ũndũ wa kũmera atĩrĩrĩ rĩrĩa mũgaka Thingira wa gĩthũngũri kĩa Wairera tondũ hau gĩthũngũri kĩa Wairera rĩ nĩ handũ harĩ karĩma rĩrĩa gũgakwo Thingira na ũrĩke nĩguo mũkahotana mbara ĩno naigua mũndũ ũcio amerire atĩa garũrai kĩgongona kĩanyu kĩgongona kĩrĩa mũrarũa nakĩo nĩ roko mũtingĩhotana na andũ aya kĩgongona Thingira wa gĩthũngũri kĩa Wairera nĩ ũrĩkũ nĩ kanitha wa Independent Church naigua Independent Church yetirwo AIPCA African Independent Church no wokire kũ inaugurate kanitha wa Independent rĩrĩa macaririe mũndũ ũngĩ marathima gũkũ nĩgetha manenehe rĩ nĩ magire nĩguo gwatũmirwo mũndũ mũgĩkũyũ magĩthiĩ South Africa magĩcemania na mũndũ warĩ wa kanitha mwaho wa AIC mũthũngũ magĩthiĩ niwe wokire gũkunũra andũ a mbere a AIPCA no mũndũ ũcio oka gũkũ rĩ nĩ ekirwo matharaũ nĩ anene arĩa marĩ kwa AIPCA na mũthũngũ ũcio nĩ okire na akĩrĩa thĩna mũnene mũno maracaria arĩa magĩthiĩ gũcaria mũndũ ũmwe wa family ĩyo South Africa moke mamũthathime nĩgetha AIPCA ĩgĩe thayũ kana nĩkĩo rĩ ngimano ũguo nĩkĩo rĩ ngimano tondũ mũndũ ũcio nĩ mamũtecire na akire gũikara thĩka na nĩ arĩire thĩna mũnene mũno na akĩnyarirĩka mũno na atecirwo nĩ athuri acio arĩa akunũrire athuri arĩa akunũrire nĩ mamũtecire mũno na nĩ atigire kĩrumi tondũ athire magũrũ thĩka akiuga ũguo ndathiĩ magũrũ na inyuĩ noguo mũgathiĩ na agĩcoka agĩkua nĩkĩo atongoria a AIPCA gũtirĩ thayũ makona matamenya ũrĩa makeka kĩgongona kĩu mahorohie thakame ya mũthuri ũcio tondũ nĩwe mwene maguta marĩa maũparĩtaga namo ndakĩona kĩhumo kĩa ngimano nĩwe mwene maguta marĩa marutaga wĩra namo rĩ ũcio matecire rĩ nĩwe mwene maguta macio tondũ okire na Ngai mũnene nĩgetha akĩambararia kĩgongona kĩa Independent gĩgĩtuĩka international nĩgetha gĩthiĩ at balance na mũthũngũ tondũ mũthũngũ okĩte na kĩgongona kĩa Ūkristiano kĩa thĩ ng'ima nĩgetha mbara ĩno ĩhotanwo rĩ nĩ Thingira ũcio wambararirio mũthũngũ ũyũ agĩũka agĩitĩrĩria maguta andũ aya amaitĩrĩria maguta makĩambatĩra
tondu ni muthungu wa maitiriria na mararua na muthungu makianjia kurwa riu bara na ndiathire muno ni mahotanire immediately. Wow. No nyita niho andu matumirwo rejiko niho Akinyata maherirwo kiria uria meguthie magisponsor na niguo bara yacenjire igituika global. Exactly. Na niho muthungu atoreirio na akihurwo tondu kigongona ni gikatia ni kiaiganana na ni kiatuika international. Exactly. So mundu mugo akuridiusaga towards a god of ya nguku taru guthinja nguku uguo guthinja nguku na kumitheca cindano ucio ni urogi. No nyita he muiritu ungi urari guku uratwira uria mathiaga mahuthagira kiga kia mundurume magagikaraga magicinaga rugio magikirutaga kiria uguo nginya gigathira gigatuika mututu giothe riu magekirira andu anyita na agori kiria mageragia muno ri ni gukugiria kana ni gutuma wehere kigongona-ini kiria main kiria giguteithagia nigetha murogi ahote gukuroga ri mekaga sure ni akweheria ngai-ini waku ni akuhitithania na ngai nigetha na tondu niyo process ya ngoma akuhitithania na ngai nigetha ni egukuhota amamenya weakness yaku no already we weakness ini yaku niguo makuringaga no matingihota gukuringa utari weakness ini yaku. Okay. Taru ni accident yo ri ni ndiramionete na ni ndireritwo ni andu aingi muno ni andu aingi muno na ni thikagiriria ni thikagiriria he muiritu urari guku ni mucirika guku na ranjira ni ndenda gukuona ndiramwitire thaa 3 cia utuku uka ndiramurihira Uber okay ahe ndumiri ni thikagiriria no ndathikiriria ni thia gwika atia nditekaga uguo andanjira ya guikara thi ngoria ngai uhoro uyu ni waku akanjira ni wakwa bas gwika atia kanjira uria gwika ngeka mundu mugori ari na etagwo atia enchantment hari miario aragia ya kurongoria ya kuruma tariu mundu mugo wiho ikoragwo ri mundu ri oyaga eraga atumia ucio niwo uhuthikaga muno na kuoha micii eraga tariu mangenda gukuoha eraga atumia mutumia ukia akome nawe oka akoma nawe ri ehure na thuruari yake amutwarire kana akome na condom mutumia ucio akwire rehe thie ngate condom ino kira ena kibata ndeguthi gute ekomioha na thuruari yake atware mbegu icio ciaku kwa mundu mugo muno muno ni ucio wari muru rutaga maundu macio na uthie uragurirwo kana wikirwo maundu maria gugwikirwo niho uiguaga andu aingi spams cia andu aingi ni njohe kana uciari wa andu aingi ni muohe na kuri angi nao mendaga rwara rwaku mahuthagira rwara akarenga karwara gaku kana njuire wanyita riu either urengagwo ucuire kana rwara rwa kuguru kana rwa moko kana magakuwa spams ciaku kana agagutheca kana uguo thakame yo ri akamitukania na magongona make nigetha ugie na kindu gitagwo blood covenant. Okay. Wanyita riu kumania na hau ri ni agwikira ni aguprogram system ini yake ari kumanipulate uria kwenda na kihiko gya kwitika kundu guothe kuri orogi kana kuri nogo ihiko itirugamaga na poverty ndithiraga na misfortunes mitino mingi ndithiraga na kwi mirimu irehagwo ni maundu macio ma kimerera ma ugo na morogi mirimu ta cancer yukaga ni titanagio na magongona maria maguparetaga kwanyu mirimu ta TB mirimu ya sukari uguo mirimu ya wonje wa maguru butumumu mirimu ya kibaba mingi yo ri ni ri muno relationship ga family tondu family iyo ni yari na magongona marutagwo no korwo aya meho matiraruta no aria mari kuo ni marutaga kwago niko kwari na miano niyo miano ri okay wanyita miano yo ri na andu aria onaga aingi aria guruki me mathari aingi 90% ni yako
90% nĩ ago. Atagĩkorwo nĩ anyuĩte ndawa cia kũrebia akagũrũka, no akorwo nĩ kũgũrũka agũrũkire ika, mũndũ ũcio akoragwo arĩ mũndũ mũgo. Nĩ mbũgũ iria ciaragia kwao nĩcio imũgiaga, nĩcio imũtindĩkaga, nĩcio imũrũithagia mbara. Rĩu mũndũ mũngĩkorwo mũrĩ ogĩ mũtikamũtware agathecwo cindano, tondũ athecwo cindano nĩ aingĩrio system-inĩ ya Illuminati. Nwanyita nĩ aingĩrio system-inĩ ĩyo, ndagacoka no rĩngĩ, nĩ agũrũka piũ. Agĩrĩirwo gwĩkwo atĩa? Agĩrĩirwo gũtwarwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, arutĩrie mĩano ĩrĩa yaragia kwanyu ĩninwo hinya, nĩgetha ahandwo mwana wĩtagwo Bibilia. Mbũgũ icio nacio ciothe citigũkĩninanĩrio hau, nĩgetha kumania na hau rĩ, ngomi iria ciũkaga kũmumĩrĩra, rĩu ndonaga magethi nĩ maragia na mũndũ, nĩ ngomi ĩrĩa ĩmumagĩrĩra ĩrĩa yaragia nake. Rĩrĩa twarĩ na Ngarĩ hana yatwĩrire ngomi ya guka wake nĩyo yamwĩtaga, nĩyo yamũtwarire nginya harĩa mĩano yarĩ, athire akĩruta mĩano ĩyo harĩa yarĩ. Ũguo nĩ makũdirectaga until such a time nĩwagĩa na mũthĩnjĩri Ngai, na no mũthĩnjĩri Ngai ũngĩhota kũrenga rũrĩra rũu nĩgetha ũconnectwo rũrĩra-inĩ rũngĩ ũcabu Ngai. Na nĩkĩona ahunjia aingĩ arĩa mekaga vituko na sarakasi makoragwo marĩ ago. Makoragwo marĩ ago. Nĩ kũrĩa manao rĩ matiamenye, tondũ kwao guka wao nĩ oka kwĩa gwitũ kaitũ arĩ mũndũ wa mĩano, na kĩgongona kĩu kĩa guka gĩtiamomorirwo, gĩtiarengirwo, kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩaragia. Athi activate aruta igongona o rĩothe, as long as igongona rĩarutĩka, kĩrĩa gĩkwaria nĩ kĩrĩa kĩaragia kwanyu. Ona ũngĩkorwo kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ ũkĩhunjia, immediately wanjia kũhunjia, as long as nĩwarũgama haha, tondũ life is spiritual, kĩgongona kĩu nĩ kwanja kĩanjagia kwaria. Kĩrĩa gĩkwanjia kwaria nginya ona biũ ũrĩa ũkũruta nginya maũndũ marĩa vituko iria ciothe ũgwĩka ũkĩarĩrio nĩ ngomi cia kwanyu. Nĩkĩona kũrĩ ahunjia maũparĩtaga na ngomi cia kwao. Nĩkĩona ahunjia acio nĩo meraga andũ magonyetwo, nĩo meraga andũ meke atĩ maheane false testimony, nĩo marakonia andũ, nĩo marakoma na andũ, nĩo mareka maũndũ maingĩ. Nĩwanyita? Na rĩu andũ acio rĩ, ta rĩu nĩ mamisleadaga andũ in a big way that no moe kĩheo gĩaku. Ta rĩu rĩrĩa mũthuri ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, tondũ eciririe nĩ ndaingĩra, ndeciragia ndĩ investigation nĩ ndĩreka, eciririe nĩ ndaingĩra, anjĩrire ndikanaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ, meaning ndaminaga mũndũ ũngĩ ta mwenzake, nĩ amangĩnjigĩrĩra guoko nĩ ahunjia. Na of course rĩrĩa ndamenyire maũndũ macio mothe rĩ, nĩguo ndetire Harrison agĩũka gũkũ. Nĩ ndamumbũrĩire maũndũ macio na ngĩmwĩra nĩ ndĩrarĩ uchunguzi fulani ndĩrekĩte ũũ, no nĩgetha rĩu oke tũbunje ũhoro ũcio na tũunange, nĩgetha ũndũ ũcio rĩ ndũgatambio kũrĩ andũ angĩ, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga gũtuĩrio. Musa rĩrĩa maheirwo itũũra rĩa merirwo nĩ megũthiĩ Kanani, nĩ atũmire andũ magathigane. Rĩu kũu nĩkuo gwĩtagwo gũthũrima, nĩ mathire ũthigani. Mbara yothe ya kĩroho nĩ ũthigani, nĩgetha ũmenye mũndũ ũyũ na ũmenye andũ aya marathiĩ atĩa rĩ, ũthiaga ũthigani. Nĩkĩo wonaga ta rĩu rĩ, ona ũhoro toga andũ aingĩ makoragwo me ma-YouTuber aingĩ rĩ, ma-YouTuber makoragwo me ma-conmen. Manyita? Tondũ megũkwĩka interview kaũndũ very emotional, acoke rĩu nĩwe ũrĩtũmĩrwo mbeca atĩ nĩ ndĩrenda gũteithia mũirĩtu ũcio, nĩ ndĩrenda gũtũkĩra mũirĩtu ũcio. Mbeca icio itikinyagĩra andũ acio, no nĩ egũgũcainithia maratathi. Akũhonji nĩ egũgũcainithia kĩ? Maratathi. Ũndũ ndũgathiĩ humũkĩrĩmu, no nĩ ũkuona nyamũ yaku nĩ yarĩra na nĩ agĩa na mbeca nyingĩ iria atũmĩrwo, no tondũ nĩ arengete linki yaku na andũ acio rĩ, rĩu we no kũrogota, tondũ mũndũ ũcio thĩinĩ wake nĩ arĩ roho ũcio wa ũtunyani, roho wa ungumania. Nĩwanyita? So therefore what I mean here, kĩrĩa kĩna muhimu mũno, ta rĩu anake ta aya kĩrĩa ndĩraikara nao ndĩmahete arimũ, harĩ observation ndĩreka, nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩatũmire aume kwao. Nĩwanyita? Nĩkĩ gĩatũmire, tondũ mũndũ ta nĩ mũndũ wĩna hakiri, nĩ mũndũ mũgima, no arakwĩra ta rĩu harĩ ndĩraheire mbeca mathi magakome, no matinathiĩ gũkoma nyũmba, marathiĩ gũkoma nja. Oka kũhenia atĩrĩrĩ, tuliambiwa tuende tukazungumze na watu nikaenda base. Rĩu he kĩgongona kĩramwĩra ndũgakome nyũmba, koma nja.
Waigua? Yeah. Mundu ucio no nginya ukamenya ucio kira kimuohete niki. Ucio ngi kira kimuohete niki. Nigetha u understand ni miano iriku, ni orogi uriku tumitekete kwao. Ni kigongona kiriku gitumikite kwao. Warikia kumenya uguo ri, riu ni ukuhota kumenya guteithia na kumohora. Ndungirugirira ati nyaje kumohora ati pepo toka pepo hapana. It is a process. Ni guthi nao kahora bit by bit. Nginya nganda psychologically yao, maundu mao, miturire yao, kihumo kiao, aciari yao, matura maria maumite. Tondu kwina matura mangi. Turu ngithikiriria ni kuri itura ritagwo kia Ngoma. Riu itura riu ritagwo kia Ngoma ri, what do you expect from kia Ngoma? Ni Ngoma mutheri. Ngoma mutheri. Wathi uroku ikirinya ni ukora ku itura ritagwo kia Ngai. Wanyita. What do you expect from there? Ukora ni Ngai mutheri. Waigua. Ugathi kundu ta karatina. Karatina ri ni muratina no ni karakani. Karakanini. What do you expect ku? Ni urevi. Ni urevi mutheri. Wega. We ni ugo na Ūkristiano. Ucio ni gwetagwo ugo na Ūkristiano. Ūkristiano. Yes. Ūkristiano ni munene gukira ugo. Of course. Ni Ngai wa universe. Yeah. Ugo ni wa religion. Tariu mundu mugo wa githunguri athirire githunguri. O hau githunguri. Wanyita. Mundu mugo wa Limuru athirire ha. O hau na matire development. Yeah. Ongerera mundu othe thia kwa mundu mugo. Na urore mundu, tariu ongerera mundu gwetwo wa Magoto. Yeah. Ni gathuri karaikarite ta gathuri gaikaraga kefu-ini. Kena giko. Matiethambaga. Maikaraga ta huko. Wanyita? Na karia hothe uguthi kurutira igongona ni handu ni gukora mahindi. Mahindi ma nyoka kana mahindi ma kindu ma ngui. Paraphernalias cieho ni ugukora hia, ni ugukora ruhia, na ni ugukora ihiga. Nona mahiga mangi twera gwate ni njata igwire. Ihiga kia black, kia green, kia blue ni ugukora hau. Na ni ugukora ira. Wanyita? Ida cigana? Ithatu. Na ni hinya na ni ugukora kanyamu getagwo cow shell. Cow shell ni kariko? Kanyamu karia kaumaga iria-ini. Gacero kariho kaumaga iria-ini. Niki cow shell ri karugamirie uthamaki wa iria-ini. Yes. Riu ndira gutwara riu deeper mundu mugo aoperataga na ki. Twaragia uhoro wa the queen of the sea. Yes. Muthamaki ule uthamakaga kure chini ya maji kuri andu matwaragwo magathi kukomana mama maid kana guturana kuu thi. Kashikosha kauri karugamirie uthamaki wa iria-ini. Na rio ihigari riri ya blue ya green ya yellow ya what rirugamire uthamaki wa thi nyumu. Ni kuri muthamaki uthamakaga muthamaki wa Persia. Uthamakaga thi nyumu. Queen of the land. Athamakaga thiini wa thi nyumu. Riu ihiga riu rirugamire kiria kiu. Na rio ira na powder ingi ihuthikaga. Nacio cirugamire uthamaki wa riera-ini. Okay. Wanyita eka uguo. Ucio riu ni uthamaki invite muthamaki wa riera-ini. Yes. Kana ahuthira mahiga ona ahuthira ihiga invite uthamaki wa guku thi nyumu wa gukuima irio cia kuria wa gukuima utonga wa anything wa gutuma nduka warima gutiri magetha uributaga wathi wira gutiri kindu ucio wohaga indo ciothe citanitio na thi nyumu. Naguo wa iria-ini the same ukuaga spirit yaku na nio mokaga riu ma spiritual husband majini matui makua spirit no magukome wakomari moke magukue uthio nawe nginya iria-ini makurutire wira macoke magucoki. Na vision ni ciko na Illuminati, Freemason, maundu ma mungiki, maundu ma Gaza, na ni metagia thakame. Ino uthamaki wa thi nyumu niguo wetagia thakame muno. Ni uthamaki wa iria-ini muno ni sexual. Okay. Gwicenda kuhe horo mwingi muno muthi. Ni muthi. Mwori utikundu kwa kaigwa kile hata gikitiga kwamba mase show. Muthi twaria athie kwa ngoinuke ni guoya. No ndu tugukihoya. We haha twina ri na kigongona. Andi na kigongona. Ni ndukanagia na wasiwasi. Asante. Kindu kiria ukumenya ni atiriri turira Ngai. Wega.
Ũngĩrora repercussion iria ciĩrĩ na ta mũrata wakwa wa mũtararĩ nĩ repercussion nĩcio icio. Tondũ he gĩthitũ ũneagwo. Na gĩthitũ kĩu ũngĩaga gũgĩkĩra ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũrongorerio, gĩthitũ kĩu nĩ gĩcokaga gũgũkũrĩa. Okay. Na rĩu ta ini aingĩ tũrona nĩ gũcingi maracingi nĩ ithitũ icio ciramarĩa tondũ matũrĩte mainĩte nacio. Ayo ona me ngumo marauga nĩ mararumwo nga nĩ marekwo atĩa, acio othe nĩ ithitũ mahũthagĩra. Hatirĩ Ngai makoragwo nao. Acio ndanamananjĩta kũndũ magathiĩ kũndũ ta na gũkũ Gĩtengera ngamakora kũu. Wanyita no manjĩrire ndakinya kũu tondũ entry nĩgetha njĩtĩkĩrio kũingĩra kũu thiĩ na mũcuba na thiĩ na mũhiki na ndagakorwo mũtumia wakwa. Na nĩ mabishofu marĩ kũu na nĩ aini ngũthi aya marauga nĩ mararumwo. Rĩu rĩ ũhoro ndĩ naguo na nĩ twarie tũthiĩ tũkĩaragia wega. Ĩno nĩ ndereti tũrĩkoragwo nayo. Gũkũ tũtirauma. Gũkũ tũtirauma. Na wĩrori gũkũ ndũkauma kwa baba cĩ. Gũkũ ũiguĩra ndeto. Na nĩ ũkũiguĩra ndeto mũkwĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Naguo. Njokie ngatho. Nĩguo. Cokia ngatho. Thengio mũno. Na ũkĩrĩ andũ nginya kũrĩa mangĩkuona. Thengio mũno. Mashabiki ma Bamase ona mashabiki makwa ma Thingira wa Ndura. Thingira wa Ndura tũkoragwo na Bamase na mũndũ wĩtwo Keti Jijo na andũ angĩ twaragĩrĩria ũhoro ta ũyũ no twaragia na direction ĩngĩ. Number 2, nĩ tũrĩ na account ĩngĩ itũ kana channel ya kanitha ĩtagwo Bethel Clouds TV. Bethel nĩ kuo mahunjio makwa mothe marĩ ma kanitha marĩ megiĩ kanitha na andũ arĩa tũkoragwo nao. Ũngĩ subscribe thĩinĩ wa Bethel nĩ ũgũkorwo ũndeithĩtie, ona gũ subscribe thĩinĩ wa Thingira wa Ndura nĩ ũgũkorwo ũndeithĩtie, ona mũno makĩria Bamase TV ũkaririkana gũshare tondũ ithuothe twĩ brothers. Na ũngĩkorwo wĩna comment ũngĩenda andĩka rĩu hau nĩ tũgũcokeria, ona ũkorwo nĩ kĩũria kĩhiana atĩa andĩka tu, no ndũgagĩtinde ũkĩrumana kana ũkĩaria maũndũ. Wakorwo nĩ waigua ndũrakenio nĩ niĩ rĩ, orĩra tu ũguo tondũ harĩ brother ĩyo yaku nĩ arakenio nĩ niĩ na ndikĩrĩ na ũru. Nĩ nyenda Jesũ nĩ mwathani na magongona kuma kwa ngoma nĩ ndĩmoĩ tondũ ndanakorwo kuo, ndanatungata kwa ngoma. Ũguo nĩ njũĩ ona ũngĩũka kũnjorera gĩkaucika maũndũ kĩrĩ kana kĩrĩ nĩ njũĩ na nĩkĩo ũrona ngĩrũa tondũ ndarĩ kũndũ kũu na kwarĩ kũriku. Nĩkĩo ũrona anake ta aya rĩ ndĩmacarĩtie magoka gũkũ nĩgetha hoya nao na hote kũmonithia ũrĩa mangĩhota kuma kũu. Nĩ nditi ona nĩ ndaikarire mĩaka mĩingĩ mũno ingĩkahota kuma biũ no nĩ ndĩraumire na Ngai arandeithia. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũni support, nĩ ũndũ wa kũnyenda ona nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ti kũingĩ gwa kwendwo, ti kũingĩ gwa kũiguĩrwo tha na ti kũingĩ gwa gũsupport oro ũguo. More especially waririkana rekondi yakwa tondũ nĩ mũkĩragwo gĩthĩ kĩmũndũ kĩa mũngĩkĩ gĩtirĩ kĩahonoka gĩtirĩ gĩekona ũcio ndarĩ ũndũ angĩtwĩra. Ndirĩ ũndũ ingĩmwĩra no handũ ndirikanaga Ngai ahutirie rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, ahutia ũguo rĩ nĩ anjĩkĩrire ciugo. Ũguo ndiaragia ciugo ciĩtanĩtio na Ndura wa Rũingĩ, njaragia ciugo cia Ngai mũtũra muoyo. Nĩkĩo ngoragwo ndĩ bold na itetigagĩra na itacokaga na thutha. Kanitha twĩ haha Coffee Plaza. Coffee Plaza ĩ barabara-inĩ ya Hillslassie Avenue ĩriganĩtie na nyũmba ĩtagwo Kahawa House no ĩng'ethanĩire na stage ya Easy Coach railway station. Easy Coach nĩ mabathi marĩa mathiaga Mombasa, Gĩthumo ũguo na hena cia gũthiĩ Eldoret na he nyũmba nene mũno ĩtagwo Kahawa House yandĩkĩtwo na Gĩthwaĩri na thĩ wayo nĩ harĩ bengi ya Equity. Arafu na andũ aya nĩ marĩtũrĩha kũmatangatha. Nyũmba ĩyo next ĩrakĩtwo rangi wa green na yellow ĩtagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza waingĩra rĩ ndĩ nyũmba-inĩ ĩtagwo mezzanine floor. Mezzanine floor nĩ floor ya itonga tondũ ndĩ gĩtonga na gũtangĩrio ũguo ndingĩakwĩra. Ngai akũrathime na kwende mũno. Sunday tucemanie gũkũ Sunday thaa 3 ũkorwo ũkinyĩte. Nĩ njĩkaga deliverance. Wednesday nĩ tũkorwo na gĩthomo kuma Monday nginya Sunday. Rũcinĩ morning glory nĩ tũrĩ na lunch hour, nĩ tũrĩ na evening service kuma Monday nginya Friday. Nĩ tũrĩ na 1-on-1 ũka twaranĩrie, ũka ũnjũrie ciũria iria ũkwenda kũnjũria
tukaranĩria tukerana nĩ ngũkwĩra maũndũ maingĩ kũrĩa ũgereire kĩrĩa gĩtũrakĩrĩte mũciĩ wanyu kĩrĩa gĩthũkĩtie mũtũrĩre waku ciothe icio nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũiguĩra tha na nĩ egũkũrathima. Koguo rĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ Bamase nĩ ngũgũcokeria mũtambo tondũ hianire ta shota yatuĩka yakwa na Bamase ngũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũcera gwitũ mũciĩ. Ngai nĩ akũrathime mũno na mũno mũno nĩ ngũkũhoya harĩa ũgũthiĩ rĩ ũmere atĩrĩrĩ kũrĩ na anake meho marabatara gũteithio na twĩ na ingĩ mũno na ũndũ ũngĩ ndĩracokire kũmenya atĩrĩrĩ anake a Gĩkũyũ no manyuaga ndawa aya angĩ matinyuaga mũrĩ kũu mũtaani no matinyuaga ũkarigwo atĩ nĩ ngoma ĩrĩkũ ĩno twaikĩirio nĩ mwana ũrĩkũ ũyũ na hei a ndawa icio rĩ no Gĩkũyũ no reke ngwĩre tũkũmaringa biũ ta rĩa kũrira tũkũmanĩrĩra. Thank you. Asante. Ngai akũrathime nawe Apostle tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgĩa na kahinda gaka gakwaranĩria hamwe na ithuĩ. Mwĩrori witũ Ngai akũrathime nawe na gwĩka wega tuma na Apostle ndũrarũige nĩ mũrata wakwa na ndina thĩna kuuga ũguo tondũ nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ twarangagia namo na ngwenda gũkũ promise gũkũ kwa Bamase Show ndũkaume tondũ cikaro nĩ nyingĩ tũrĩikaraga mũthĩ no igua twaria ũhoro wa ũgo na Ūkristiano tutinarĩkia koguo no tũrĩũka na part 2 3 4 5 nginya harĩa Mwathani atũteithia na maũndũ marĩa mothe wĩkwo wĩna moto ũguo ĩtĩkĩra kwandĩka hau thĩinĩ wa comment section ciũria ciothe ũngĩbatara gũcokerio ĩtĩkĩra gũtwandĩkĩra hau nĩtũgũcokeria namba yake ĩ hau na ũngĩkorwo wĩna ũteithio wothe ũngĩenda gũteithia o toguo auga hena jeshi ĩrĩ haha na hena maũndũ arathiĩ agĩkaga na no tũgĩka kwambunditaga maũndũ marĩa arathiĩ na mbere na gwĩka so karibu sana na then ndũkariganĩrwo subscribe thĩinĩ wa channel itũ. God bless you so much. Asante. Rathimwo.